Ejo do konoga ne nie goti dage konyita ogani mitabo ina inoro TV na ihidarele direka uona ajira ya monya etodo dera tobe tulikethe ni wandere tito ya mudnya wa umuthe egi wa dikino shafidia wa mafuku na leke tobe tunita mugeni wito munyito ogani ne gata tukotu kitere taga degyo muno gushera sesheni ya inoro TV hii tobe tukumenye mali etu anu lewe kaga vega muno li tora yako ni miri wa ili muama ina dutaga wira na kabu niyo safisi wa mafuku ya Moran Publishers. Mm-hmm. Tukeri ya horo wa ambu shafidhia wa mafuku, kana kabu ni yao shafidhia wa mafuku, ni kabu niyo ika gatia? Kabu niyo yo yaga manuscript kana mudo aikarathi ya dika ifuku, atuaragira musafidhia wa mafuku. Niwe wo yaga ifuku leu, akali shafa, akali dhodeka wega, age kila abisha, age kila ragi, akali dhodeka wega, liga tuweka ifuku legi dhomeka. Mm-hmm. Liga sokalika umaha, liga di bookshop, like edio, liga kinyira. Ahudiria mafuku. Mhm. Ko turauga neta thino wa thene mure gukorwa na producer. Uyu niwe ukamurehera idea yaku na kiaga kimekuria ginya gagituika thenema. Nitogwo mafuku mathia. Nitogwo nikugo mathia ithiru neta factory ya gubodeka. Mhm. Hedi mushafidia niwe mwene machine ile igo safidia maudu ta macio mothe. Tomo haka musafidia wa mafuku akoro ina kabuni ya yaku safidia kana ku print tondu tariu taithu tutikoragwo na safidia mafuku Kenya matikoragwo no kaboni igire ije ikoragwo cicia thirikari ikoragwo na printing press kwa ngwe ithu twathondeka ifuku ria rika tutwaragira andu aria makoragwo mena biashara iyo ya ku print tondu biashara icio igire ni sina ngura nini eta turore uhoro wa mundu kwenda kwandika mafuku ni njui na kaingi kana airetu ona ningi ona andu akorokoro ni makoragwo merireirie hihi gukona mundu no ende kwandika ifuku no ndari amenya ringi tuika ifuku atia hihi tatwambiriria atiriri kuma kiambiriria mundu ambagiriria atia nii ndina ifuku tugeri na ifuku thaici nigetha njoke nyitane na Mary nigetha ndeithie ri ngukinyukia makinya mariku wambere ifuku rikoragwo ririciria mundu akoragwo nario either rigakorwo ri nawe mwandiki kana rigakorwo ri nani musafidia wa mafuku kwoguo ngikorwo ni idea wi nayo we ni wo guikara thi wandike na karamu kana uhure wandike na computer wona warikia uguo ucoke riu no urehe kwi musafidia wa mafuku kana no uikare thi onawe wiwika uthondeke ifuku riu tondu wi na computer na ni ukiri na andu aria ungithie okorwo ni mbica urenda no ukorwo na mundu wa gugucoretha mbica ifuku riu rithikinya ririke nigetha ricoke rithie bookshop. No we ungienda kwandika ifuku wega ningira thikiriria ni wega kwandika na acabithia mafuku gatu ni tondu ni makoragwo na ujuzi ucio wa guthondeka mafuku ni tukoragwo na andu aingi aria mekaga editing mekaga design ona riu ifuku riaku no rikorwo rigikinyira andu aingi no ta guku bururi-ini kinya nja wa bururi tondu tariu ithuĩ ta Moran ni tukoragwo na wabici Rwanda ni mugukorwo na kundu kuria kungi ona acabithĩki aria mafuku matiendagia mafuku o Kenya mendagia kinya kune no riu wewe wika wahota tu kwendia Kenya to kwa gwenderio arata hihi ukwenderia arata na ifuku riu ona no rikorwo ni uhoro wa gukobio o ta uria music ira kobio ifuku riaku ni rigukobio wone rikiendio na nduramenya kinya ni urendia riu mwico-ini gutirĩ kindu ukuona wi mwandiki wa ifuku. Ni gukoretwo hihi kana bururi wa Kenya wandiki kana wandiki wa mafuku ni ta ikaikurukite tariu tukiaria uhoro wa mafuku ma Gikuyu tene twathomaga mafuku marĩa metagwo wĩrute guthoma macio na muthenya umuthi ti ta mandĩkagwo ukona hihi ta ruthiomi rwa Gikuyu andu aingĩ ona matiũĩ kũrĩa mangĩgũra mafuku ta macio hihi hau ingĩenda ũtwĩre hihi nĩ mathĩna makoragwo ho mũndũ akĩandĩka ifuku mũno magatũma andũ aingĩ matikwandĩka kana nĩ culture kana nĩ ũndũire twagĩire tũtithomaga mafuku wambere nĩguo hena ũma nĩ tũkoragwo tũrakorwo na thĩna ũcio wa kwaga gũthoma mafuku to ma Gikuyu kinya maya mangĩ gũgakorwo kaingĩ tũrathoma nĩgetha tũhĩtũke igeranio ona nĩ wonaga andũ marĩkia marĩkia gwĩka igeranio tuonaga ciana citũ igĩcina mafuku na mũhoro ũcio ũkahana ta wariganĩra kwoguo tũtirĩ na ũndũire ũcio wa gũthondeka mafuku wa gũthoma mafuku na nĩ ũndũ ingĩrathikĩrĩria mũno magerie kuma ciana ci primary magĩthiĩ kinya secondary ona tũgĩthiĩ matatũ-inĩ nĩ wonaga ta bũrũri wa kũraya andũ mathiaga magĩthomaga mafuku rĩu gũkũ tũtikoragwo na ũhoro ũcio na ingĩciria thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩho nĩ wambere ta ũhoro wa ũthomi wa mafuku ma Gikuyu ngwĩciria nĩ mwĩcirĩrie witũ tũtiyũkĩtie rũthiomi rwitũ rwa Gikuyu na kwoguo twaga kũrũiyũkia ona thoko nĩ ĩkũnyiha kwoguo niĩ ndĩ mũcabi wa mabuku ngona riũ ona ndikwandĩka ibuku rĩa Gikuyu tondũ wambere rĩtirĩ na thomi
arafu kinyona wadiki mwadiki arona neguki andika ikuriri ningutumira kahinda kanene ngiandika thutha mutheriri ikuriri rigathomo no arafu nayo thirikari no nyende kuga nitwagiriirwo gututirithia muno uhoro wa guthomithia thiomicia kindu ire thukuruini tondu ni hakoragwo ungithie riu ta timetable ni hakoragwo na timetable ya guthomithia mother tongue kaingi thomithagi subject ici ingi koguo kuma cukuru ona ningi aciari ndituge mwana aciarwo mundu uria ndutaga mwana thiomi no githi ti muciari no riu ciana citu ona ciana ciaciarwo na ciri nini turaciarĩria githungu na githweri muico-inĩ mwana ũcio nane nĩ ha gũtirĩ hĩndĩ akĩenda kwaria gĩkũyũ na ningĩ tuonaga kwaria gĩkũyũ tarĩ gũcoka na thutha tarĩ kwaga gũthoma ĩĩ tũkona rĩu wakorwo ũraria gĩkũyũ we nĩ ũcokete na thutha tũkona ciana citũ hĩndĩ ĩrĩa ona ciĩ natharĩ ũkaigua mũndũ akiuga niĩ mwana wakwa ndoĩ kwaria gĩkũyũ ĩĩ kwaria gĩthũngũ no ũkona tarĩ ũndũ mwega ũcio hihi thĩinĩ wa wĩra waku wa ũcabithia rĩ kuma wanjĩrĩirie nginya niĩ na ũmũthĩ nĩ ũcabĩte mabuku ma gĩkũyũ nĩ wonete andĩki a gĩkũyũ maroka magakwĩra ndĩ na ibuku no nyende ũnjabithirie ĩĩ ta kambuni itũ nĩ tũkoretwo twandĩkĩte ibuku rĩa gĩkũyũ rĩa kĩrathi kĩa mbere rĩa kerĩ na rĩa gatatũ no nĩ textbook ti storybook ona nĩ ũngĩthiĩ bookshop ũmũthĩ nĩ ũkona kũrĩa cabithia ingĩ a mabuku mandĩkĩte mabuku ma gĩkũyũ ona ibuku rĩu wauga wĩrute gũthoma rĩrĩ oku no rĩu athomi na ndiũĩ kana kũrĩ andũ mathiaga kũrĩgũra nĩ tondũ kuma cukuru gũtirĩ na ũthomithia wa gĩkũyũ wathiĩ mũciĩ tũtirenda gũthoma gĩkũyũ koguo acabithia mabuku makarora makona hatirĩ na thoko mũndũ akeherera ona andũ arĩa mokaga kaingĩ ta rĩu mũthenya ũmwe no ngoro ta andũ ikũmi maroka kũria ũhoro wa wandĩki wahota gũkorwo andũ acio ikũmi hatirĩ ona ũmwe ũrenda kwandĩka ibuku rĩa gĩkũyũ kana rũthiomi rwothe rwa ũndũire hihi wandĩki wa mwandĩki wa mabuku wĩtagwo Ngũgĩ wa Thiong'o na andĩkaga na rũthiomi rwa gĩkũyũ hihi we ehotaga gwĩka ũguo atĩa tondũ nĩ ndĩra mũno tũtarĩ andũ aingĩ arĩa makoragwo makiuga haha nĩ nyendaga kwandĩka ibuku rĩa gĩkũyũ kana nĩ nyandĩka kana no nyende thimo cia gĩkũyũ maũndũ ta macio hihi mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuoya makinyi ta marĩkũ akĩrũmĩrĩra mũruta Ngũgĩ wa Thiong'o hihi wandĩki-inĩ wa mbere ngwĩciria nĩ mwandĩki ũcio wa ibuku akĩandĩka akorwo muoroto wake mũno ti gũthondeka mbeca tondũ ngĩandĩka ibuku atĩ nĩgetha ũthondeke mbeca wahota kwaga gũthiĩ mũno rĩu mũndũ ta Ngũgĩ wa Thiong'o ona akorwo ti ithuĩ andĩkĩte na ithuĩ nĩ mũndũ rĩu ũkwandĩka ibuku nĩgetha agĩe na kũnyita itemi rĩake rĩa gũtwarithia rũthiomi rwitũ na mbere koguo ũguo nĩguo ingĩrathikĩrĩria mũndũ ũraigua nĩ arĩ na kĩheo gĩa kwandĩka mabuku ma gĩkũyũ atuĩke wa gũikara thĩ andĩke na athiĩ arie na andĩki a mabuku ona niĩ rĩu ndĩmũcabithia wa ibuku rĩ ingĩkorwo ngwandĩka atĩ nĩgetha tũthondeke mbeca ta kambuni tũtingĩhota gũthiĩ na mbere koguo tuoe ũhoro wa ũndũire na tuoe ruga rũthiomi rwitũ na njĩra njega na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere thirikari hihi nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria kana nĩ kũrĩ na mawatho marũgamagĩrĩra wandĩki wa mabuku na hihi mawatho macio nĩ mahinyagĩrĩria andĩki na acabithia a mabuku nĩ tuge watho ũmwe nĩ mwega twandĩka mabuku ithĩ ta acabithia a mabuku tũtiendagia twambaga kũmatwarĩra institute cia gĩthomo Kenya Institute of Curriculum Development nĩo mabetaga mabuku macio nĩgetha makona kana nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ cukuru ũcio nĩ ũndũ ũmwe thirikari ĩkaga kuma hau no njuge ona mbei ya mabuku ithuĩ ta acabithia mabuku tũtiikaraga thĩ tũkauga ibuku rĩrĩkwendio ciringi ikũmi kana cikwendio mbeca cigana thirikari nĩyo hĩndĩ ĩrĩa ĩra evaluate mabuku macio ĩtũheaga mbei na reke njuge nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩire ta acabithia a mabuku nĩ ũndũ wa igoti rĩa VAT tondũ hĩndĩ ĩrĩa mabuku mekĩrwo igoti nĩ makoragwo mena mbei nene gũkĩra ũrĩa mangĩkorwo matarĩ na igoti rĩu na njuge no bũrũri wa Kenya na bũrũri wa South Africa ũkoragwo na igoti rĩa mabuku na nĩ tũrageria tacabithia mabuku nĩ twarĩtie na thirikari na nĩ tũrathiĩ wega nĩ tũraranĩria na nĩ tũrenda kwĩhoka matukũ megũka igoti rĩa mabuku nĩ rĩkweherio nĩ gũtuĩkaga andĩki a mabuku aingĩ nĩ manyamarĩkaga mũno rĩrĩa magĩa moko-inĩ ma mũcabithia hihi ũndũ ũcio nĩ wama ũkona nĩ wacabithia na mũndũ ibuku ndarĩkwĩraga endetie mabuku maigana we no ũrĩonaga mabuku maku makĩendio kana kaũndũ ta kau na hihi angĩkorwo hihi nĩ kũrĩ andũ ta acio rĩ mũndũ angĩhota kũmenya atĩ ibuku rĩake rĩrĩa rĩrendio kana rĩtirendio angĩhota gwĩka atĩa mathabu okay reke njuge rĩu ta gwitũ nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩrĩtie andĩkĩtwo mabuku gũka kũ audit mathabu maitũ
ugikora wi mwandiki wakwa wi mwandiki wa Moran umuthi unda kumenya kinya kuma January kinya muthenyo twendetie mafuku maigana maku mathafu macio makoragwo mari mariho na no wone na ndi ona safidia asio gya mafuku no noyo policy ya makoragwo meneyo lole ke juge ni kuri andu makiyaga mafuku tini ngukorwo ngendia ndi Moran no mundu ngi wana hauja ringi mundu urutaga wiro cio wakuiya ni gukoretwo no horo cio wandu kwa mafuku mandu taru tondu gukire na technology uko ifuri ya kuhure bisa utware saina lesafu na ifuri ngi koro likendio bookshop no tikuga ati ni musafi wa waku ni musafidia waku ora ruta wiro cio ni kari aneme mundu ngi wina hau riu litwa niguo hau ni wa ile areke tu edimo ya mundu gwetwa barire munyire wa barire ah hello kwero ten ah wotine na unenyesho de kabati ni mwana na kuru kajuri ya mwalekesho wa mafuku wa pirele nileto muha kahihi okea deka ifuku wabe omenya rubiyomi nigeza ohota okea deka gana rubiyomi uraazika nigeza oko oni mwe kudu uko omenya kwe kwe wega nigeza ohota uishapa kwe kwe wega kana kwa deka wega orugwishi ya ni muatana kia bako wadeka ni abe akimenya rubiyomi wega nigeza rubiyomi ulea ala kia deka nilota uke wega ndio nokio ya kiatu shokerie okay hi adoko menyaru thiomi nguo oria barire roga hi usio ni horo wa ama ndungihota kwandika ona to guthoma tu no muhaka ukorwo ukimenya guthikiriria guthikiriria ruthiomi na kurwalia nigetha usoke uhote kwalia na nigetha uhote kwandika he maundu mana uhoro wa guthikiriria nigetha uthikiririe na wigwe uhoro wa kwaria ruthiomi nigetha ugacoka wandike koguo uguo arauga nima tondu ona riu kuri andu ingi muno moi kwaria gikuyu na guthikiriria wona daria ni ukuigua gikuyu na niwe kwaria no ungirwa wandike no thome bibilia ya gikuyu ndungihota na ndirenda gwitikia we tondu ni waragia gikuyu kiega ni ugugithoma na gukiandika muno reke turore hihi ni maundu mariko twagirirwo gwika makeria ndagika ĩno tũrarĩria mũgĩkũyũ kana mũndũ wĩiguaga gĩkũyũ na mũndũ wendete rũthiomi rwa gĩkũyũ nĩ atĩa tũgwĩka rĩu kumania na ndagika ĩno wĩ mũcabithia na hihi kũrĩ na andũ angĩ moĩ gĩkũyũ twanjie gũkinya makinya marĩkũ nĩgetha tũcoke rũĩ mũkaro nĩgetha ciana citũ itigage kũũria ciona mbũri itiramenya ĩtagwo atĩa ciona ngui itiramenya tofauti ya mbũri na ngui kana maũndũ ta macio twagĩrĩirwo gwĩka atĩa tũkinyĩrie makinya marĩkũ nguga wa mbere ũndũ wa mbere nĩ atĩ ciana ciĩ nini nĩ gũciagĩrĩirwo kũrutwo rũthiomi tondũ mũndũ aneneha kũruta rũthiomi nĩ wĩra mũnene mũno koguo kuma harĩa mbara nginyu ciana hĩndĩ ĩrĩa irakũra nĩ ithomithio gĩkũyũ nĩ ciarĩrio tondũ wa mbere njuge nĩ kwarĩrio na nĩgetha maigue nĩgetha makahota gũthoma na kwandika koguo aciari mwĩna wĩra wa kwarĩria twĩna wĩra wa kwarĩria ciana citũ gĩkũyũ na kũmonia nawe mwarimu wĩna wĩra kĩu nĩ rĩkinya rĩngĩ tondũ thirikari ĩna mũtaratara ciana cia nursery ciana cia class wa cia kĩrathi kĩa mbere gĩa kerĩ na gĩa gatatũ nĩ magĩrĩirwo gũthomithio gĩkũyũ thukuru iria itarĩ hakuhĩ na taũni magĩrĩirwo gũthomithio gĩkũyũ na mathomithio kwandĩka ona gũthoma no rĩu tondũ ona maga gwĩka ũguo mathiĩ irathi cingĩ nĩ hinya mũno ũthiomi rĩu tũrĩ rũgũthiĩ rũkĩhukaga mũno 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 reke tũrore ũhoro wa kaige twendete kwĩrwo makĩria ithuĩ mbeũ njĩthĩ twendaga kwamba kũgweterwo mbeca ciringi mũthĩ ũyũ ingiuga nĩ ndandĩka ibuku rĩ nĩ gwĩciria no rĩhe mbeca kana wĩra ũcio wĩ mbeca kĩtuge wĩ mbeca tondũ asabia mabuku nĩ mangĩ akĩhingire na marathiĩ na mbere makĩongererekaga ũngĩrora ona ũngĩthiĩ bookshop mabuku marathiĩ makĩongererekaga waria uhoro wa mane ati bookshop riwo na matiriganira mafuku maria asabithia matuikite ya kwandika na kuruta kogu wira odigi wa ndure mbeca ni uri korona utuhote kurora mathina maria makorago mari wandikini na usabithia wa mafuku okoro ni horo cio twaiga wa igoti na koro ni andu mahande magie na uhoro cio wa guthoma na nigetha thoko ituike ya kuneneha kugie na uhoro wa kwandika kuri na kuri na uhoro wa gucabithia na kugia na uhoro wa ona bururi witu guthie na mbere hihi rucio ingiroka wabici-inĩ yaku ngĩenda kwandĩkithia ibuku kana nyingĩre wabici ya mũcabithia ũngĩrĩ hihi njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ndĩmwĩre idea yakwa kana kĩroto kĩrĩa ndĩ nakĩo gĩa kwandĩka ibuku kana njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ narĩo nyandĩkĩte hanini ndĩmũtarĩrie kana njagĩrĩirwo nĩ kwamba kũingĩra mĩtaratara ĩrĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ngirimiti nĩgetha ndigakĩmũhe idea yakwa
agithia cafe hi jagiru no kwirora ati ni data mwandiki weta mwandiki no nyende kwira athikiriria duko ifuku ria kuriri othe riigima utwarire musabithia wa ifuku mudu atwararaga feji nini onita chapter ta igire na ithatu kwathi ugatariria mudu uri ureciria kwoguo no juge andu mamenyerere muno horo ucio wa gutwara mafuku mao amu ona ni matumaga na computer na mafuku ifukuri mrige tuikare ya kugwa mokoini moru nima ugisemania na mudu utadi na wigiriri kumwega ifukuri yaku ni riguthiuru no riu nyonaga tariu ta kambuni ite ya Moran tuiraga andu mathii email ini citu maandike ukandika idea yaku ugasamarize uri urenda kuga na riu akoro ni ifuku tungihota kwandika ri riu ni tugwitaga nigetha uguka tukandika tugatuika akwaririri uhoro ucio no ti wega guthii kuheana kiroto gyaku ora ni kwiragwo ndukire andu aingi kiroto kirio rotete mahota gugutiria thank you muno ni woka na ni wa ni weka wega muno makire woka ihinda riega riria kwina maundu ni njui ya ndeto ya gukorwo ya magoti megi ifuku no irarĩrĩrio na hii tutigũciarĩrĩria muno so tigakĩhũre kireta riraruta mũtwe na ni twake na riwe guka wambere ni njui ni ria keri kana nduri mugeni guku twanarĩrĩria uhoro wa mabuku na ni njui andu aingi ni megũkorwo magĩgũcaria ni njui hena njĩra nyingĩ mũndũ hihi ona no ahote gũthiĩ kũrigana na rĩtwa rĩu watũhe athia a Google ahote gũgĩkuona hihi nĩ ũrĩ Facebook page tũngĩ gũikĩria ka message na eroreria itũ nĩgetha hihi no tũhote gwĩka atĩa ĩ no njuge ndĩ na Facebook no ũrĩa ingiuga mũno nĩ ũndũ wa maũndũ tondũ no ũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ andũ mangĩkorwo makĩenda kũmenya ũhoro wĩigĩrĩri wa mabuku no mahũthĩre website ya Moran Publishers no mahote kunyita na okorwo makiri na mathina matiganite na muno ingienda tondu kimwe ikitwe na Nairobi International Book Fair no jiri athikiriria magoka Sarit Center kuma muthenya wa gatatu kimya giki safio dia mafuku all the Kenyan publishers magakorwo Sarit Center makionania mafuku mao mothe na andu arĩa magakorwo mena ciũria ni magacokerio andikia mafuku ni magatuika guthikiririo kwoguo muke Sarit Center kuma muthenya wa gatatu tugakorwo twikuo kinya muthenya wa Sunday na aciari nituramwenda muke nigetha tugakorwo na mafuku makiendio na mbei njega na nigetha muhote kugurira ciana cianyu mwanjie tu library muci nigetha ciana citu ihote guthoma thank you muno Mary wa Maina ni gwitikira guka na nigetha gutwarithia ciigi mafuku tugukorwo ni njui andu aingĩ ni tugacemania kũu Sarit Center nĩgetha tũkĩhote kũrora ũhoro wa mabuku thengiũ mũno makĩria thengiũ mũno auma mũcabithia wa mabuku oĩkaine ta Mary Wairimu wa Maina nĩ akoragwo agĩtũtaarĩria maũndũ maingĩ na nĩ njui harĩa ũrĩ nĩ njui nĩ ũkoragwo na kĩheo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩheo nĩ njui angĩkorwo nĩ ũrĩ kĩheo gĩa kwandĩka nĩ ũĩ no wandĩke kaũndũ hihi no ũcaranie nake kana ona andĩki arĩa angĩ a mabuku nĩgetha hihi ũkũrie ũndũ ũcio nĩgetha ona rĩrĩa ũtagakorwo wĩho kana rĩrĩa ũtagacota gũkorwo ũgĩthoma ibuku rĩu nĩ rĩgatigĩrwo ciana nyingĩ igakorwo igĩthoma nĩ njũĩ kumania na ũmũthĩ Mary wa Maina nĩ gũkorwo ũkĩona andũ aingĩ marenda kwandĩka mabuku ma gĩkũyũ nĩ njũĩ ona mũthoni wa mũkiri nĩ mwendi kwandĩka gĩkũyũ mũno ona nĩ ndona kanya karamu na karatathi nĩ ngwandĩka nĩgetha ngorwo ngĩtuĩka ũmwe wa arĩa manandĩka mabuku ona nĩ ngataragwo ho agogwa thimo magitarwo thank you muno ne guthie na mbere na guikara mitabo ini ya Inooro TV ntoko bako ho mukoro hanini no tugicoka ndukariganirwo ni ngukuhete homework ya thimo na thimo radi mweo ni ngiwicoke tukirore ni ame gukorwo matongoretie muthenya wa umuthi